Gaturuka uthaka wa gicigo kia ubunge gia Kiharu kaunti-ini ya Murang'a ni mutamburuko utari mwisho wa miambato na miikuruko iria yahuranitio ni rũĩ rwa Mathioya na ũgemu waruo, no kigucĩrĩrio kia uthaka uyu gikoretwo kiri muhinga munene makiria hari waki wa barabara tondu ti miakire miingi ingitiria mutamburuko uyu na gukinyaniria tabarĩra ciĩna kiene ni undu ubataraga mabilioni ma mbeca. No aikaria wodi ithano cia Kiharu iria cikoragwo na miharũrũka ĩno marutĩtwo ũkombo-inĩ wa kuohaga thabarĩ ndaya na gĩconoko gĩa gũkurutũka mĩharũrũka-inĩ ĩno nĩ barabara cia gwakwo na njĩra ya gũkorogerwo kagoto, mũtaratara ũrĩa ũrũgamĩrĩirwo nĩ mũmbunge Ndĩndĩ Nyoro rungu rwa kĩgĩna kĩa NG-CDF. Moramu ĩtũira ĩkĩrĩtwo harĩa ĩkĩragwo wĩkĩraga kũrĩa ĩkehera, tũkĩona nĩ wega rĩmwe ona tũgĩkĩraga moramu tugatenga mbeca kando kundu kuria kuinamu muno tondu nikuo moramu itanyitaga, tugeka undu uguikara miaka mĩingĩ niguo tutigaikarage o hindi tugekiraga moramu. Waki wa barabara ya guthimindwo ni mutaratara uhuthagira utaramu ukuhĩrĩirie wa mĩako ĩrĩ ĩngĩ. Akimambagĩrĩria na kwara waya cia kũnyitĩrĩra kagoto ihinda-inĩ o rĩu, angĩ magĩitega maĩ ma kũrĩa thimiti ĩkwaraganio. Mũrũgamĩrĩri wa waki acokaga akaiganania ithimi cia kagoto, mũthanga na maĩ, na thutha ũcio kagoto gaitwo gacokaga gakaraganio ũrĩa kwagĩrĩire. Every 10 to 20 kana 15 ũgekĩra tũbim nĩguo ningĩ kagoto kau gahote gwikinyira. Ikinya riu ringi rikoragwo riri ria bata makiria tondu riathagiriria ihinda riria barabara ino igutura. O ta mwaka uria ungi thu ya kagoto ni maĩ ma kwaraha, uguo mabundi mahuthagira njira ciothe gukinyaniria waki wa mitaro ya guthereria maĩ. Andu eri manyitanĩire mĩthia ya rũbaũ rwa mwanya mathondekaga mĩkururo gatagati ga barabara na njĩra ĩno, na mĩkururo ĩno ĩkoragwo ĩrĩ ya gwathĩrĩria maĩ mĩtaro-inĩ ya mĩkĩra ya barabara igũrũ rĩa kũhotithia ngari kwambata tũrĩma na ũhũthũ. Kuma ndamĩaka ĩbatie kũheo maĩ curing thikũ 21, koguo icio nĩ wiki ithatũ rĩu ambie kũgerwo nĩ ngari. Ndimehete guarantee nĩ mĩaka igana rĩmwe na nĩ tũkoretwo tũgĩthĩnĩka mũno. Ta rĩu hĩndĩ ĩno kũrarĩ hĩndĩ igeranio, ngari iria igaga kĩgeranio o harĩa kĩanda harĩa hetagwo Kũngũ Maitũ gĩkareho na magũrũ nginya gũkũ Kĩndũ Secondary School, kĩrĩa kĩgĩatwarwo nginya Gĩtũngano Primary School ĩrĩa ĩ kĩndũ almost 2 kilometers from here. Ũguo tũkĩte tũgakoroga bara ĩno ngĩthi wethe bitumen na ũke na wĩigĩrĩre bara ĩno warĩkia ũhoro wayo. Ndirabatara ũhoro wa gũtinda ũgĩũka ũgĩita moramu ũgĩcompactaga gũtukania thimiti ũgĩita bara ũgĩkaga. Bara ĩno ũrabatara ũke wĩite bitumen peke yake na bara ĩyo ĩkorwo nĩ njega. Concrete ni rigoro gukira gwikira moramu no kwa hinda riu no ungimirwa kahinda ka miaka 2-3 riu ningi kagia raithi muno tondu wekira concrete thiini wa engineering ungioria andu aingi mekaga civil engineering waki wa bara wa concrete niguo wikaine guikara muno tondu wa kabara iyo tariu he bara twakire haria ka Mwangi kundu gwetagwo Murarandia, gwi bara twakite handu hetagwo Kabwe, ugithie Kabwe kuma Mwerua kuri ingi turaka kundu kwina muno kuria Murarandia, gutire wondu tutarekira haria hainamu muno gwi bara twakite handu hetagwo na haria na kuria Merisho. Bara iyo gukora o uria twakire nginya first term bara iyo no gwe hana ni kuona ni ru tutihuthagira mbeca nayo uhoro wa gwikira mbeca cia gravel, koguo ungimirwa ru kahinda karaihu niyo njira iria tuonete very cheap tondu waka ni weherera. Ni tondu bara ino urakoretwo wi ugwati turaremagwo muno ni kuinuka ni undu wa ndoro iria akoragwo kuo. Tutiraremwo ni kuinuka na ni turona riu nginya biashara citu ni turihotaga kuruta tondu barabara ni njega. In fact mungirora njira ino
Teithua akũrũ tũrathia tũkĩgũaga tũkarũgama tũkagwa na nĩ ũkĩte na agatwĩkĩra maũndũ mau manene ma gũtũthondekera bara. Mũmbunge wa Kĩharũ ahithũrĩtie atĩ waki wa barabara cia gũkorogerwo weheretio kuma ũndũire-inĩ wa ũheani wa kandarathi na barabara ciakagwo nĩ aikari a kũrĩa cituĩkanĩirie. Cuma cia waki, kagoto, mahiga, mũthanga na maĩ cigũragwo kũrĩa barabara ĩrakĩrwo na ũheani wa mawĩra ndũkoragwo na mũthutũkanio. Harĩ mwatũri wa mahiga, mũkui wa kagoto na mũharagania wa thimiti, bata nĩ mũndũ ahote wĩra ũrĩa ahoya. Wa mbere mheshimiwa nĩ ya embrace program ĩrĩa mũhotithĩtie kũruta wĩra na njĩra ya mwanya mũno thĩinĩ wa constituency na nginya ona andũ angĩ makarigũka yaheagwo mbeca nyingĩ. Na program ĩyo nĩ ĩrĩa tũreta labor based. So tarĩu woka thĩinĩ wa barabara ĩno tũraka. Mũbango ũyũ nĩguo tũrahũthĩra ũcio ũretwo labor based. Na ko nĩ tũhũthĩre program ĩrĩa ya contractor. Tũthiĩ tũtangathe tenda, tũnengere contractor ake hihi angĩaka rĩngĩ mita igana rĩmwe. That means mbeca ciothe ciatwarwo thĩinĩ wa an area. Okorwo nĩ barabara ĩno twarehe thĩinĩ rĩngĩ milioni 7 kana milioni 5. Hihi tiga gĩcunjĩ kĩa igoti tũkũruta. Mbeca icio ingĩ ciothe tũgũtiga thĩinĩ wa itũra rĩu rĩothe. Mĩtukanĩre yayo ya thimiti ĩkoragwo ĩrĩ igũrũ mũno rĩcio na nĩ ĩkoragwo na ũtungu mũiganu ũrĩa ũhotaga kũhĩtũkĩrwo nĩ ngari ĩno ũritũ wothe kinya tani 30. Tani 30 nĩ kuuga nĩ ngari ĩrĩa nene mũno tirera ĩkuĩte mĩrigo no hetũkĩhĩtũkĩra bara ĩno na gũtirĩ handũ ĩngĩthũka. Indo iria ciatigara waki-inĩ ũyũ citirorĩra thĩ, nĩcio cituthũrĩte rĩciria rĩa gũcenjia ũthiũ wa thukuru cia Kĩharũ na njĩra ya gũita kagoto, kũgathĩka tairo na kũhanda mahũa na nyeki kũrĩa ciana cithakagĩra mũtaratara-inĩ ũrĩa o rĩngĩ ũhũthĩrĩte njĩra ya ũheani wa mawĩra kũrĩ aikari a Kĩharũ handũ ha kũneana kandarathi. Ndarĩ Cape Town ngĩona thukuru ya mũingĩ, London ngathiĩ ngona thukuru ya mũingĩ. Thukuru warora ũrĩa hana ũkona mwana ndangĩaga kũhĩtũka arĩ thĩinĩ wa thukuru ũcio tondũ nĩ thukuru mwake wega. Ngĩmenya mwakire wa thukuru cia Kĩharũ ndikũrora Kenya, ngũrora mabũrũri marĩa makũrĩte mũno ũrĩa makaga thukuru ciao. Mũtaratara ũyũ mũmbunge wa Kĩharũ augĩte atĩ ũragerio thukuru-inĩ 12 ikereka-inĩ rĩa kĩambĩrĩria nĩguo ithabu rĩa mbeca na wĩra ũrĩa ũrabatarĩkana ũtabarĩrwo wega, na thutha-inĩ kĩranĩro nĩ atĩ ũgatambio gĩcigo-inĩ gĩothe gĩa Kĩharũ kĩrĩa kĩrĩ thukuru 112 cia mũthingi. Rĩu environment njega ĩheaga mwana ũmĩrĩru. Arora kũrĩa arathomera nĩ kũrĩa mwana wa minister angĩthomera, nĩkuo mwana wa MP angĩthomera. Ũmĩrĩru ũcio wambĩrĩria hau tũrakũria andũ mena ũmĩrĩru confidence, na andũ acio nĩ magatongoria sector cia economy nyingĩ mahinda marĩa megũka. Na nĩ ũndũ wa motivation ĩyo ciana ikĩambĩrĩria gũthoma wega, na nĩkĩo thukuru ĩno itũ nĩwe ĩratongoretie zoni ĩno itũ, nĩwe ĩrarĩ namba 1 KCPE. Twathekagio nĩ head teacher ũngĩ agĩtwĩra atĩ hwaĩ-inĩ nginya nĩ araremwo nĩ kwĩra ciana cinũke to mathaa makinyire, no maraiga marenda gũikara cukuru magĩka homework tondũ cukuru gũthakarire nginya gũkĩra mĩciĩ. Kwa ihinda iraya matũra maingĩ ma gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ magemagio nĩ tũrĩma tũtũ, no mĩhang'o ya ũthii ĩkoretwo ĩgĩtharario nĩ wagi wa njĩra njagĩrĩru ya gwaka barabara na njĩra ĩtangĩthũka na ihenya. Macokio rĩu monekanĩte harĩ barabara-inĩ cia gwakwo na kagoto, na kahinda-inĩ gaka nĩcio andũ arĩa mahũthagĩra barabara ici marerahĩra. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Kambwe gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ kaũntĩ-inĩ ya Mũrang'a, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.